Nĩguo andũ aya tũtikamahenie na makorwo moĩ mĩtĩ ĩrĩa maratũtuĩra o tene. Tũmenye kana tũgekĩra thurarĩ iraka igĩrĩ kana tũgekĩra iraka inya, nĩ ũrĩa iboko igakorwo ihiũhĩte. Nĩ ma kana nĩ maheni? Tondũ wera andũ aya ũhoro wa ma rĩ, ma kĩrĩ ngoro gĩtiumbũraga na ma nĩ ĩtũraga. Mũingatwo na njũgũma nĩ acokaga, no mũingatwo na kĩhoto ndacokaga. Rĩu tũmwĩre ũhoro wa ma ũrĩa tũngĩhota kũmwĩkĩra, ũrĩa ũtangĩhota kũmwĩkĩra rĩ, tũmwĩre rũtikũhota. Tondũ na ũngĩhoa ihiga maĩ rĩtingĩkũnengera. Andũ aya manyita ũhoro wa ma rĩ, nĩ magũcoka meke mathabu. Mauge kwarĩ na thirikari ya Kĩbakĩ yatigire yatwĩkĩra atĩa, ya Ruto, ya Uhuru yatwĩkĩire atĩa, ya Ruto ĩratwĩkĩire atĩa. O kahora tondũ aya ti akĩgu rĩ, nĩ magũtua cira. Ng'ombe ĩkĩithĩtie rĩ, na ndegwa ĩrorũrio gũkũ ĩ, mũkwenda gũkama ndegwa kana mũkwenda gũkama ng'ombe ĩgĩithĩtie? Kũ mũndũ ekũmũkamithia ndegwa? Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũkuĩrwo akiri nĩ mũndũ? Kithi andũ makĩra tũtĩ andũ mogĩ, tũtigakuĩrwo akiri nĩ mũndũ ona ũmwe, tondũ ithuĩ tũna akiri. Na ngĩrega gũticĩka nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe. Kũrĩa gwitũ Laikipia rĩ, tũrĩ kabira ciothe. Ũngĩũka kũu ũgũkora Mũgĩkũyũ, ũkore Mũmĩrũ, ũkore Mũpokoti, ũkore Mũthamburu, ũkore kabira ciothe cia Kenya cikaraga Laikipia. Ngiuga Laikipia tũtwĩraga na thayũ, ti ũmũthĩ tũgwĩtĩkĩria mũndũ oke kwambĩrĩria gũtũgayania na kuonania ũrĩa tũrĩ andũ tofauti. The youth ndio wanatuambia.